Thoko igore toriketi Biti masugo marigo na dimu Uroroka na oya mangotore Udhire tigiti wa matuine Thoko igore toriketi Biti masugo marigo na dimu Uroroka na oya mangotore Udhire tigiti wa matuine Wirumete na gisabio Jaithigara wisino dharia Thoko igore ni saitani Aroreka aria tigiti Ini uritethea ya matine tigiti wa guthiguru Wanago mutharaba-ini Uheanagwo ni Jesu Narua na mituki Hari Jesu thakame yo ndimutoga Keria imeya na thakame Urateo ni uthia Ogutiga tuthie na Jesu witu Oiye yare mapura yuraga Athi magacaria gwa kwihua Karie ngioka hindi yo wiruite Ogutiga tuthie na Jesu witu Yo areke yo athiteti Mugiaro kogwana kana eho Icio na imakanio cia saitani Aroreka na aria tigiti Matine tigiti wa guthiguru Wanago mutharaba-ini Uheanagwo ni Jesu Narua na mituki Hari Jesu thakame yo ndimataga Keria imeya na thakame Urateo ni uthia Tondu gutiri uraiga ndararuthi Toria wamenya ni arite tigiti Aracaria ungi niguo maria mbia Rugendo ruru rwina mathina Tondu gutiri uraiga ndararuthi Toria wamenya ni arite tigiti Aracaria ungi niguo maria mbia Wiorite nawe utagatete Narua na ihenya mutharaba-ini Wigatire tigiti wa iguru Ini uritethea ya matine tigiti wa guthiguru Wanago mutharaba-ini Uheanagwo ni Jesu Narua na mituki Hari Jesu thakame yo ndimataga Keria imeya na thakame Urateo ni uthia Negiraga Nyikigaira Nacuthiriria ndona ria andu maroragana Na ni tondu wa indo cia thi cia guthira Ngeyuria ni moi muoyo ni wa Ngai Rimwe nigiraga Nyikigaira Nacuthiriria ndona ria andu maroragana Na ni tondu wa indo cia thi cia guthira Ngeyuria ni moi muoyo ni wa Ngai Muoyo ni uri bata Muoyo ni wa Ngai Muoyo ni uri bata Andũ aitũ ndamũthaitha nĩtũtie muoyo Andũ aitũ ndamũthaitha nĩtũtie muoyo
kuma rũgũrũ nĩkũraganĩrwo kuma itherero kwanyitano kĩhinya ciana cioragwo cia ikio nĩnyori-inĩ ciateo rũciaro rũtarĩ tha rũiyũire roho mũru nĩto kuma rũgũrũ nĩkũraganĩrwo nĩingĩ kuma itherero kwanyitano kĩhinya ciana cioragwo cia ikio nĩnyori-inĩ ciateo rũciaro rũtarĩ tha rũiyũire roho mũru muoyo ndũrĩ bata muoyo nĩ wa Ngai muoyo ndũrĩ bata arĩkũ ndamũthaitha nĩtũthiĩ muoyo arĩkũ ndamũthaitha nĩtũthiĩ muoyo betha na thahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩa ngonyue no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oya kĩbarĩ wĩtware betha na thahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩa ngonyue no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oya kĩbarĩ wĩtware gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda nayo mĩrimũ yothe ahonagia mũrũthi wa Juda narĩo rĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda ũiwe gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe ahonagia mũrũthi wa Juda narĩo rĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda atanapata kũrĩithe Jesũ akĩra arutwo ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene. Amen. Thank you for the Pius, the pianist, the band, magithina mbere gũgĩtũtwarithia gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbarĩte nĩ magitha mbere mũgĩtũbacagĩrĩra akĩrĩ rwĩmbo manjĩrĩirie narwo nĩ ngũmũria karĩkiuma rwa ndemano makĩũririe kana andũ nĩ marĩte bĩa no ti ya gũkũ thĩ ũrio kana nĩ ya matu-inĩ na ndakĩona mũini wa rwĩmbo yainĩte hĩndĩ ĩyo gatene koguo maũndũ maya ma kũrĩa bĩa makĩrĩ okuo ti hĩndĩ makĩanjĩrĩria maũndũ ma kũrĩa bĩa marĩ okuo ti hĩndĩ makĩanjĩrĩria tũgithiĩte na mbere o wega na ngakĩona kũrĩa thĩinĩ wa mũtambo mũrĩ aingĩ mũno makĩria kũrĩa thĩinĩ wa Facebook na nĩ mũkĩmendete mũno makĩria na mũrathiĩ na mbere na gũgĩtia nyĩmbo nĩ gũkorwo ngĩrora andũ erĩ kana atatũ arĩa maratiga ndũmĩrĩri ciao na thĩinĩ wa Kameme TV Kenya kũrĩa mwena wa Facebook na tũkwĩraga wĩ hau rĩ share na mũndũ ũcio ndũkĩgayane na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha atĩrĩ ũmũthĩ arĩ wa gatano he mũndũ wanjũri kanita koragwo na stress tondũ ndũragathekete we atarĩ riri wa Jehova na kũiga mathĩna thĩ ndũngĩkua thĩ yothe mũndũ wa Ngai koguo rĩ thiĩ hau ũgayane na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgayana gĩkeno gĩkĩ na rwĩmbo rũrũ rwega na tũgĩthiĩ na mbere ndĩrarikana atĩ niĩ ngũbacagĩrĩra na mĩena yothe nĩwona haha rĩu mũthĩ tũrabacĩrĩra ngoro tũraharĩria ũndũ wa Sunday koguo tume haha tũthiĩ kesha na arĩa magĩthiaga kanitha wa rũciũ na arĩa magĩthiaga Sunday oho na ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ nĩngũbacĩrĩra ngũnengerie mbeca kĩmanjĩkagia ciringi 100,000 mbeca baribari njĩra hũthũ mũno makĩria oya thimũ yaku o rĩu ingĩra
wikira kure thini wa M-Pesa wathi hare hena M-Pesa re hena pay bill wikira 5704007 account name wikira jaza besha wikira shiringi 100 5704007 account name wikira jaza besha wikira shiringi 100 no korwo ugiki nwina kanya ga gukihotanira besha ciaku shiringi ngiri 100 iria nie non-sizi wangethe gukuhurira thimo gumenyithie thutha wa kahinda gatakiri kuraihu kuguhanyuka wike oguo tugithie na mbere muroreri wa Kameme TV gakiona mwikuo muno makiria no Kenya Be gumenyithie cigie Farmhold Ventures Limited ari wale maragwitira ma 2 town view ici ni buroti cia 50 by 100 kilomita 5 tu kuma ma 2 town thogora shiringi ngiri gana ria 20 no kare ha deposit ya shiringi ngiri 50 na icio ingi uri hage o kahora kwa ihinda ria mieri 6 tu mai mekuo ni tu thitima ciekuo buroti ici ni njirigire na rugiri runene muno na kihingo gikiri kinene muno makiria kuria na ni marakuhe discount we uragura na besha cash na kana we uragura na kiama giaku mukinyitanite mugathie kugura buroti ici ni muraheo discount na ni maragwitira kuona buroti ici ni maragutwara gukuona buroti ici o wa gatatu Wednesday na Saturday hatari marihi ni undu wa uhoro makirio ngenda kwaranĩria nao kugia na broti yaku kana ungenda kumenya ngimakinyira atia o mahurire thimu kugerera 0704554433 kana 0703554433 na nyodo wa kumacerera wabici ciao imwe na wa Doctors Plaza kungethanira na Cooperative Bank kiaraniria nao muthenya wa the Farmhold Ventures Limited guiding you to own tugithie na mbere nyambe ndore andu eri kana atatu LCJ Garaiga salimia wageni ruwa ne magutiga wetu wageni ni mathiete ugo magatuika wenyeji Ambia Julius acheze ile wimbo yake ritwa ria Jehova Rispa gari akaiga tuwe hamwe sana na watimo kamtogosha ni aragitadu taito themo kitogosha hamwe Ruth Kim agakiuga ekuo muno makeria thini wa mutambo wa kaitika Jerry akiga emwe na wanyiri kaga say hello to the band na usio ni Kwati baby Jose Malo akiga watching from Muranga nicheze wimbo haya wimbo ya Joyce wa mama usio ni DJ Gene agokoro agekioya request yako nake nurage tuterefa no digweciria Pius the pianist meguthaka rwa Joyce Mata go surprise Zukwa dongo why you always happen riri wa mwadha na kumenyererwa ni Ngai mwari wa timu good morning tunangoja Kigosho na ugeitheri wa timu me Naivasha Mirera Steven Mwagi wimena wa utawala nigakiona mwiko muno makeria show iko top sana salimia boys ni makiga itheka haina nzizi Pius and Julia show iko on song ya Ruthu wa moyo kaga maudu manene reggae I come through rarero wimena wa theka usio ni favored James request ni makio ni megukorwo magigituthakira tugithie na mbere nirira kumenyithia cigie Home Point Investments ara marakorehera Tumaini Gardens mwena wa muingi farafara ya Thika Garissa Highway kurigania na Enziu Shopping Center na Chinese Gypsum Factory ici ni broti cia 50 by 100 marakunegiria na thogora wa ciringi 60 na kenda wari hakashi na icio ingĩ gukirihaga o kahora guthie kuona broti ici ni wa gatatu Wednesday na Saturday na broti ici cirigicĩirio ni kundu kwina mathukuru kwina mathibitari ugiteri ni mwega thitima ikuo na mai mekuo muno makiria ungenda gukiranĩria na Home Point Investments muthenya wa umuthe nigetha ukigĩa na broti yaku na baciao cia thimu ni 0797731251 kana 0727426015 na ofisi ciao imwe na waro iro Gituamba Plaza gorofa ya keri room K6 na makire na open day tariki 21 ucio ni muthenya waro ucio ni ogithio kimacerere nigetha ukione mekeria makire nayo na ndirakiona ndumeri ni guthi na mbere na ririkana ndi thiini wa Kameme TV tafarira tige ni yari kiratha tugifarita tukiri na Pius the pianist na wapenda bure see you kiratha ndakiona mwiko muno makiria na kwa ihinda riri ririkana kuna bishira wa bibiani ragitua muthenya wa umuthe nituko tugithie kuria mwena wa haiko tukimenya atiri wa tuithania atia mbivu na mbichi ni muthenya wa umuthe tutanagithie na mbere reke tunegerie Pius the pianist mwaro matutwarithie na mbere tunaona uguo twathama ni twathama
Akenagĩra mũno akĩgega akĩrirĩria maũndũ macio wekaga hĩndĩ ĩyo ya tene mekĩke mweri-inĩ ũyũ. Habakuku rĩmwe athomirie ũhoro waku ũkĩmũnenehera mũno akĩgega akĩrirĩria maũndũ macio wekaga hĩndĩ ĩyo ya tene mekĩke mweri-inĩ ũyũ. Marĩa wekaga tene ona ũmũthĩ no wĩke cioneki citũ Ngai githĩ tũigie tũkenere ũtugi waku twĩ mweri-inĩ ũyũ nĩamu Ngai ona rĩu ndũremetwo gwĩka tũkenere ũtugi waku twĩ mweri-inĩ ũyũ nĩamu Ngai ona rĩu ndũremetwo gwĩka. Waringaringĩire hana kĩroko kĩmwe mũtumia ũterĩgĩrĩire no ngirie ũgĩtiga weka kaũndũ ndĩ-inĩ yake ndĩna mwĩhoko no mũthĩ ũyũ no wĩke ũguo. Waringaringĩire hana kĩroko kĩmwe mũtumia ũterĩgĩrĩire no ngirie ũgĩtiga weka kaũndũ ndĩ-inĩ yake ndĩna mwĩhoko no mũthĩ ũyũ no wĩke ũguo. Cioneki citũ Ngai githĩ tũigie tũkenere ũtugi waku twĩ mweri-inĩ ũyũ nĩamu Ngai ona rĩu ndũremetwo gwĩka tũkenere ũtugi waku twĩ mweri-inĩ ũyũ nĩamu Ngai ona rĩu ndũremetwo gwĩka. Hallelujah. Nagithĩtwo mũthenya ũrĩa ũmbũkĩaga o ũmwe tu ngomba nawe gagĩtuĩka nĩo mwene indo gũkagegerwo Ngai arĩkia gũthamaka egarũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu wĩna rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine thome wakĩa no gũkĩgwetanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake gũkĩria nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu wĩna Kameme TV.